Good morning, good morning, good morning, good morning. Wewe. Hallelujah. One, two, three, kamata. Puo. Digo taro. Ukakorora gogo. Wash girls. Oh yeah. A very good morning. Very, very good morning. It is a Tuesday. Therapeutic Tuesday. Rehoka ni uraira wega na warahoka wega na Ngai ni akwara horete na agakuhe mihomo ya muoyo. Wewe gatungua kana ugacekea. Niende mwega na ngacokeria Ngai ngatho ni kunyenda na ndarahoka ndi mundu mwega muno makiria. Thengio Ngai ni undu wa kuhe muoyo muthenya wa umuthi. Thengio ni kunjiguira the 16th of December 2025. A very, very good morning. Na makiria guturathima na atuhei wira uyu mwega witu twendete na aria matuhete wira na tutikanariganirwo nio matuhete wira tuigweta maratu tanga na marata maratu gia na maratu iria ngoro andu aya maratuthikiriria mamilioni na mamilioni Kenya na kuria na Kenya. Very good morning. Nitukuona kana tuone mathaa mega magucanjamuka. Ithaa ria mbere ni tugucambania, ithaa ria keri ni tugukorwo twina muthikafu munene. Ndamwira mama muthikafu ugakinya around rucio 8 in the morning. I'm telling you. Todo hena ngano irekeka guku museum something the roads are crossed. Oh my goodness. Leo agikorwo gicohi ni uraigua ria ndiroiga. Moma thaici I'm very sure ni mugukinya around 12 there about. Tuatajua barabara sio ya mama ya moto. Achukue ndothe. Hapana, askofu mkubwa. Achukue ndothe. Heri akuja tu atusalimie saa 7. Tutachukua simu. Karibu sana. Niye jetagwa Baby Top. Yes, na nigeto chef gathemba the team master. Na Wajiko is here. Very good morning. Good morning, nani jetagwa Stacy. We smart. Thank you so much. Very. And you too. No kai ni utarogamete guonete tarete iria cia kwa cia njera go cia toroi. Motarogamete jari kwatere. Kai gokira na rojari. Amenya kida ni wari atere wena pajama. Na tutiuma othe na ndikire mutukirire ndecire ni rangi na ndironete ambari ekirite no Ona gwe ni o fashion ne nyonu no ndingiaririe ndahota gukirerwo muthenya mugima. But you're looking very smart. Thank you so much. Ndacoka kuona ni ria njega gathemba ni wako uria ukaga. Karibu sana. Acha we ndina kiratu kieru Ndionete to iguru kinjira atia we Oh, nice. Na niho gwikarira. Ni kero ni ndona ni uguo. kinjira atia we Ni uguo very smart. sati ndirarega Very smart. Na kimufuto. akimubuto no kiria kia wa Jose. Very smart. Very smart. Very smart. Very smart. Very smart. Very smart. You're also looking very smart. Yeah, this one I have not seen it. This is Jackie Warede Fashions. Oh, if it says Jackie, you know what that means. Nere terega gwikirwo. Muthoni no terega gwikira. Kerato manirwo nduthi hoye. Rathinge kega ngiuma ithemba. Ndagerete. Aiko gatagata-inĩ gakuongithia na hota gukuririkana. She's a good friend. Tukea tukiuma ithemba. Turari ithemba kuria kwa muthikafu munene. Yes. Na tukauga congratulations to all the young men. Yes. In our society and especially our Gikuyu culture. Yes. Koguo turagikorwo twina jeje
turatugwo muno na turacoka turatugwo ni andu ingi marari kuu Taerimbo Muigai-ini aratutangire muno turacokeria Ngai ngatho na ndiragitumwo ngeithi muno tumezipokea ndatiga DJ Diburu kuu o kindu ta thaa 4:30 no ni ngiguire matinaikara muno ni maumire kindu thaa 10 na kindu gugikia magitira mwanake ni kuria kabagara reke ndia ngima ya kabagara thaa ici ni mukorogo Shafashi turarire irarugitwo ni mutumia wa Sir James Grace Grace wa Sir James ni aturugira chapo ako top na Jerry wa Muigai wa Njoroge tutirakire nao kuu turakinya na Jerry wa Muigai I can imagine family yothe irari kuu ai kama Muigai ni atutwara wega raundi ino toguo ona he rwimbo rungenagia ati uhoro wa nakinya hau riu tiga gukinya ta wambe uri raha premium ngano utigarite ndegekainya multipurpose bro la fortified chapu ni cia raha ria cai ukireherwo ni wakwa ni hibiscus wakwa ni original Ellen Premium Tea hibiscus ice cold tea otherwise huruka niwe hurukira biu ndira ndie na kaurwi ndiraire Ngai ina niguo ndakoma nie omothe ngoiguaga pio ndiagereire koroka wira ndukuigua no thiku ici tigarite mundu ona tari muhingo gucunga kuigua riu ma Friday gakinya ri tuhinge mundu mahuruke mundu aigua tari muhingo nduyo na riria totari guku ukoro thiete kuona mwana cukuru utari guku uthire ngemi cia rura uthire nganaku Murima Fest ni riu nogete nginyite haha ndiretio auto maitho urora thiku ici uguo nginya uroka wira utari na bagi ni ona karanti ureterera ndimucutire ri ndama ni mageterera next year ona he ungi urahe wira hwa aretwo Tourist Town ndamura Tourist Town horera Kenya be break horera muthuri no kaga toro niki ni tunete toro no menya muthuri uyu wagiririe Turvena athie Brazil ngeno na fati gutunywo mushara wake uheo president witu tondu no ararutire wira uria afatie kuruta wa kuhenya HSC wa kuheana tiripu wa kuheana ambassadorio ona wa kuhanda miti wira ucio mushara wake ufati kunegero president witu ruona kiria turoria ri araigua atia ngoro arekire atia marakire na kairitu gagithire kumugeithia Raiwa ni akahereire muno arigite ndakoi kiria turaimagine ri ugiretie mundu eke undu acoka akawika no kagacira no kamukiro nginya nene gukira nginya munene kaigaterere gakurehero riu gathie Brazil arakoroga guthi kuona cukari riu turoria atiriri ngeno ri araigua atia rigethoroma tumbe othiu ana tuli hau twagite torori kuhumbira njata ya mwana imagine shame on him na miaka negithire hakuiru mushara wako nengere president no aracokire kumuhura thoni kucambithia bururi na gucambithia munene no ngemuona no ndo ndo kinaguo twagithetie torori mwathani no na kuria gatundu akibishop no ni araririe haya akibishop munene ucio ruga ku uri wari kanitha muthenya ucio uri wahunjirie uri waugire othe maraiga tuingire tuta riu warehete andu acio marehetwo thutha wa guthikiriria caira ri kai ni aretekirire andu acio ni kurehwo marehetwo ndarari ukiro nyuete ndibei ndakura thutha wa guthikiriria cai na kunyua ndibei ya ratari araigire atia araugire nima ni ndathikiriria cai wa kameme ndenda kwira andu ni uhoro ucio ni wa ma atumia acio mokite tutimoi na nä tå retä kä ra kä rä harä araregire kwaria marä ndanetä kä ra kuga no wamarehete rä u na ithuä tå tirenda å guo tå renda kuga atä rä rä atige kwamba gwä tä kä ra ena mbia må huko milioni 10 atumia acio mararä kanitha marabatie o kå ingä ra kanitha acio na nä o marabatara Ngai gå kä ra må ndå å ngä koguo we
okireki muthikabu andu acio obati kumahoera mahonoke acio ni orabatara yes gukira awangojiri na aria angi wale ambao wametubu ukweli acio ni orabatara ona tondu ona ni maugua uga tondu akiaria ri araugire ateti ri matina thina ni mokage ithuĩ nĩtũmetĩkĩrĩtie matũrĩte iniũrũ nĩ atarenda acio nĩ wabatarĩte yes acio no magiro nyambe ndĩmwĩre yes gũtirĩ kura ya president ĩikagio atĩ president nĩ agaikia kura ũguo ballot-inĩ atĩ ũcio wĩna kĩbini aikia yake rutwo ĩtarĩrwo haha kura nĩ kura koguo nĩ atũtigithia yes he would have spoken on Saturday not on Tuesday. Imagine he spoke after listening to tea tukumwinira karimo karia andu acio ni hangiri tangiri ni atigane na atumia acio marabati guthi kanitha yes nacio nio Ngai arenda muno na nio mabati gucokererio muno acio mena merigo meritu na kura yao yaikio na ya kirumba yaikio na ya president yaikio na ya nyina wa Sharini yaikio ciothe ni kura oguo munene acokie indo indo tigana na acokie milioni thana cia bathi tigana na watumici ni urona agicokia na wagatundu tige kuhura atumia acio ni arabatie kuhoera ati okire kanitha ndamenyire kuria maumire na menire kuria mbeca ciumire na mbeca ni amenyire ararira kavidio tumia cio nao mararugama nginyite iguru tuta meme iguru ona nauga maria riu niwe wari muriu agikorwo ndamonire ri na ni twamonire na ndamenyire kuria maumire ri ndaririe ri araririe ira ri katararaga kanitha othe aratari yothe njoya aratari othe wewe unatuambia nini wewe na milioni 10 mwiri ndikimagurira bathi acio makwenda Nissan tingi acio nangigoranga pikapu turugitha tucokereria tigana na atumia acio marari top acio nio marenda Ngai muno acio no agurire pikapu amabangage na thutha na gutire kura ya koinange na ya kara gutire yandika kuria yumite ni gucagura cagura mundu kara ya koinange ya Kareni kura ni kura uria muthemba